Thabarĩ ya ũrũcinĩ ya ngari ĩno ya Mombasa Technical University ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtwara maabitha a borithi kũiga ũgitĩri cukuru-inĩ ũyũ mwena wa Kwale ũmũthĩ ĩthirĩire haha. Mĩitũ ĩrĩa ĩgwĩthaĩte na mĩcinga yatharĩkĩra ngari ĩno na macũngĩrĩro aruti erĩ a wĩra yunivasĩtĩ-inĩ ĩno arĩa mauma hamwe na maabitha aya mathirĩra haha. And on reaching at the spot, they were attacked by these people, these hii watu ambaye ni wakora. And so far we have lost two civilian. Ekinaĩ aya arĩa maratuĩka mauma ana makwĩhithĩire ngari ĩno gĩthaka-inĩ kĩrĩa kĩrĩ mwena-inĩ wa barabara ĩno. Our officers, one of them is also injured on the leg, and the other one is slightly injured. The driver is slightly injured. There was no student. Gũtirĩ kũramenyeka kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gĩko gĩkĩ, ona gũtuĩka borithi nĩ mambĩrĩirie gũthuthuria igũrũ rĩakĩo. I'm requesting the students to be calm. I know they are worried at the university and the staff as after this incident, but I would want to assure them that the security agent on the ground are moving fast and they are following up the culprits. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri mũthiru wa kenda, maabitha angĩ erĩ a borithi nĩ makuĩrĩire itharĩkĩra-inĩ o ta rĩrĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgitĩra kanitha ũmwe mwena wa Ukunda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.